Rĩrĩa tũrahoya nĩ harĩ ũndũ wa magegania ũrekĩka. Mahoya maitũ matithiraga ĩndĩ mathiaga o ta mwaki ũrĩ kĩgongona-inĩ mbere ya Ngai. Ũratũũra ũrũĩrĩirie athuri a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra ũrũĩrĩirie atumia a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra ũrũĩrĩirie anake a kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ tũũra ũrũĩrĩire airĩtu a kĩgongona gĩkĩ. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa ciana cia tũhĩĩ, ciana cia tũirĩtu, ũrotũũra ũmarũĩrĩire. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church na ĩrĩa ĩ rungu rwa Bishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wetano. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtiĩ maconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtiĩ gũconorithia wĩra waku, tũtiĩ gũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ wa ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitane hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo, tũkĩmũhoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũthaitha tu, twagũthaitha tu, rĩbacikarabayande mũcikarabayande, tũiguĩre tha mawaganu twaneka, mawĩhia twaneka, aya Ngai twanacinamirĩra rebacekarabayande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo, twamaharagania rĩu na mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkĩmũgoca. Atĩ rĩu nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ, etagwo Jehova mũnene wa ita, ũrĩa wĩtagwo atĩ ngumo na ũgacira ũcokerera. Nake Bishop John Gĩthĩrĩ atũihũrĩre kiugo gĩtheru kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenya rĩrĩa igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie, Jesu witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesu witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite. Athamaki maigue. Arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Yahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twaragia ũhoro wayo ya gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aedomu thikĩrĩriai na mũigue, ũũgĩ na ũgo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Kũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Tũgwĩtaga nĩ tondũ nĩ ũtwĩtĩkaga na ũgatũthikĩrĩria. Message ĩrĩa ĩnjũkĩririe na ĩrĩa ngorire ĩ ya mbere thimũ-inĩ nĩ cia mĩrimũ. Audio iria thikĩrĩirie ci cia mbere nĩ cia mĩrimũ. Mbica iria ndũngirwo nĩcio nĩ cia andũ arĩa marwarĩte. Na ndarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa. Ũnjĩrire na mũgambo mũnene nĩwe ũhonanagia. Nĩ ũgwĩkĩra hinya kĩgongona gĩkĩ na ciama iria ũkũringa. Nĩ ũgwĩkĩra hinya kĩgongona gĩkĩ na ũhonoki ũrĩa ũkũhonokania. Nĩ ũgwĩkĩra hinya kĩgongona gĩkĩ na kũhonania kũrĩa ũkũhonania. Tũtirĩ ciama tũkũringa cia maheni atĩ nĩgetha kanitha ũihũre. Nĩ kiugo gĩaku. Ndanengerana andũ arĩa marĩ na ciana ciao ikomete mathibitarĩ, ndamanengerana moko-inĩ maku. Ndanengerana ciana ciao moko-inĩ maku. Angĩ nĩ ndũmĩirwo marĩtwa mao na angĩ nditũmĩirwo. Ndanengerana marĩtwa ma athuri arĩa nengeretwo marĩtwa mao ona arĩa itanengeretwo. Ndanengerana marĩtwa ma atumia arĩa nengeretwo marĩtwa mao ona arĩa itanengeretwo. Ndaneana marĩtwa ma anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa ndĩna marĩtwa mao na arĩa itarĩ namo. Njũĩ nĩ ũhonanagia. Njũĩ nĩ ũcokagia muoyo. Ndagarũra riboti cia mandagĩtarĩ. Nĩ ndagarũra riboti ici. Nĩ kũrĩ ciana icoketio ICU nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara. Angĩ njĩrirwo maragũire na bikibiki marĩ o mabũrũri-inĩ ma na nja. Na nĩ matihangĩtio mũno na angĩ me ICU. Ndamaruta ndakanja roho wa ikuũ. Nĩ ndakanja roho wothe wa ikuũ. Nĩ ndakanja roho wothe wa wonje. Na andũ aya nĩ megwĩkĩra ũira wĩ Ngai ũhonanagia. Ũhũthagĩra ũrĩa ũkwenda ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Ngakena nĩ ũhũthĩri ũrĩa ũrekagĩrĩria rĩrĩa ndarũgama kĩgongona-inĩ, na ngakena nĩ ũtugi waku. Ndarekereria hinya wa kũhonania. Ũnjĩrĩte thĩinĩ wa Mathayo ikũmi atĩ nĩ ũhete hinya wa kũhonania. Ũguo nĩ niĩ ndĩna hinya wa kũhonania. Kũgerera nguraro-inĩ cia mũrũguo Jesu Kristo, kũgerera mĩtũnda-inĩ ĩrĩa ahũrirwo, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia hinya na ũhotani nĩ waku Ngai, na ngetĩkia thayũ nĩ waku Mwathani. Mũrĩithi mwega we ũrũaga mbara citũ cia mĩrimũ, rũa mbara ici cia mĩrimũ ĩtiganĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cũcũ witũ. Ndaregana na roho wa wonje. Ndaregana na roho wa wonje. Ndaregana na roho wa wonje. Ndoigĩrĩrie roho wothe wa mĩrimũ. Ndoigĩrĩrie roho wothe wa thĩna wa mwĩrĩ ũyũ. Ndamũra mũtumia ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngĩtĩkia Ngai we wĩ wiki nĩwe ũhonanagia na nĩwe warahũranaga. Nĩ nyonete ũkĩhoneria andũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ nyonete tũgĩthaithana na ũgathaithĩka. Nĩ nyonete tũgĩkwarĩria na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ nyonete ũgĩtwĩtĩka twagwĩta. Ũguo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Kanitha rũgamai na mwambararie moko manyu na igũrũ. Ndahitha andũ aya thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Mĩguĩ yothe ĩngĩerekerio kũrĩ andũ aya nĩ ndamĩhũndũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaimono ingiuma gũkũ icoke mĩciĩ-inĩ ya andũ aya. Ndahitha mĩciĩ yanyu na thakame theru ya gatũrũme. Ndahitha nyũmba cianyu na thakame theru ya gatũrũme. Ndaciĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Roho wothe mũru ũngiuma ũcoke kũrĩ ciana-inĩ citũ nĩ ndaũrega. Ũguo ndaregana na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. All the retaliation spirit nĩ ndacirega na ndacikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ikara wĩiguĩte. Ikara wĩiguĩte we wĩ kanitha-inĩ, ona arĩa marĩ TV-inĩ, ona arĩa marĩ online, mũikare mwĩiguĩte nĩ tondũ wa Ngai. Ikara wĩiguĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Kũrĩ ũndũ mwerũ Roho wa Ngai areka. Wonjia ũyũ ndũkoime haha ũgũcokerere. Wathe ũyũ ndũkoime haha ũgũcokerere, mũrimũ ũyũ ndũkoime haha ũgũcokerere, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai wa ngai ciothe, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai mũrĩithi mwega, wĩ Ngai mwene ũhoti, wĩ Ngai mwene thayũ, wĩ Ngai wĩtwaranaga na andũ aku. Twaiga wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndathĩrĩria roho waku ũigue kũrĩ andũ aku, memenye na metaũkwo. Roho wothe wa mathĩna, roho wothe wa maruo, Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndwĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ. Ndaimono cia mĩrimũ itigũcoka mĩciĩ-inĩ itũ, ndaimono cia wonje itigũcoka mĩciĩ-inĩ itũ, itigũcoka kũrĩ ithuĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Roho wakwa arahũrana nĩ waku, arahũra arĩa othe arwaru. Roho wa gũkĩria nĩ waku, ũkĩria arĩa othe arwaru. Arĩa matarĩ na mwĩhoko mahe mwĩhoko, arĩa matarĩ na hinya mahe hinya, arĩa matarĩ na ũhoti mahe ũhoti, arĩa hinyaru nĩ wĩa moĩ mekĩre hinya, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria gũthera igũrũ rĩa andũ aya, ndahera mawĩhia na mawaganu mao. Ngai, ndaria kũhona, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndatuanga mĩnyororo yothe ya mĩrimũ, ndatuanga mĩnyororo yothe ya mĩrimũ, nĩ ndaigĩrĩria mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, Ngai wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, we mũrĩithi mwega. Matangari marĩa andũ aya mahumbĩtwo nĩ ndaimono, nĩ ndamahumba nguo njerũ ya ũhonokio. Makũnia ma mĩrimũ, makũnia ma ũgima wa mwĩrĩ nĩmo ndathĩrĩria igũrũ rĩao. Ndathengia makũnia ma mĩrimũ, ndekĩra makũnia mega ma gũthaithana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai. Kanitha, hoyai na hinya, thaithai Ngai, ĩtanai kũrĩ Ngai, nĩ tondũ Ngai kũrĩ ũndũ mwerũ areka. Nĩ kũrĩ andũ matigire arwaru ao mathibitarĩ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ matigire arwaru ao mĩciĩ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ megũkora andũ ao nĩ mokĩrire na marĩa na manyua na mahota gwĩthamba na kwĩhumba nguo. Nĩ kũrĩ andũ megũkora akũrũ ao mena hinya, aciari ao na marĩ akũrũ mena hinya. Nĩ kũrĩ andũ megũkinya mĩciĩ makore ciana ciao ciĩ honu. Thengio Ngai wa igũrũ, thengio mũrĩithi mwega, thengio mwene ũhoti, thengio mwene thayũ, thengio mwene riri, thengio mwene thayũ. Nĩ twagũtũgĩria, nĩ twakwambararia, nĩ twagũtũgĩria. We wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ. Nĩ thengio nĩ kũhonia athuri aya, nĩ thengio nĩ kũhonia atumia aya, nĩ thengio nĩ kũhonia anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja, marwarĩtie andũ ao na marwarĩte ndaria kũhona, arĩa marĩ TV-inĩ. Nĩ thengio mũraika wa Ngai nĩ gwathĩka we watũmwo marahũre marute itanda-inĩ ici makinyũkithie ikinya gwa ikinya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũraika wa Ngai ũyũ warekererio acere itanda-inĩ ici, acere mathibitarĩ-inĩ maya, anyite andũ a Ngai guoko na amokĩrie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũkĩnina no tũmanaga kũgerera kũrĩ araika, ũkĩneana ndũmĩrĩri ũneanaga kũrĩ araika. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Thĩna wa andũ aya nĩ wathira, ruo rwa andũ aya nĩ rwathira. Nĩ mwehererio mĩrimũ yanyu, nĩ mwehererio mathĩna manyu, nĩ mwehererio wonje, nĩ mwehererio mĩrimũ. Mĩrimũ ya kansa nĩ yathira, mĩrimũ ya diabetes nĩ yathira. Ngai nĩ arekereria kũhonania, Ngai nĩ arekereria hinya wake, Ngai nĩ arekereria ũhoti wake. Amũkĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ, amũkĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ, amũkĩra ũtorania wa Ngai, amũkĩra hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ iria iharĩrĩirio kuma kusimu, ikuũ cia mĩrimũ ya ndĩra na ndwari ciothe nĩ twacirega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ Ngai. Thank you Lord. Tumũra kanua gaku ũcokerie Ngai ngatho. Tumũra kanua gaku ũcokerie Ngai ngatho. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi wake. Mũrimũ ũcio wa arthritis, mũrimũ ũcio wa asthma, mũrimũ wa high blood pressure, yothe nĩ twamĩkanja. Mĩrimũ ya wonje, kunĩkanga mahĩndĩ na mĩtino ya barabara, twagwĩtĩria ũgima waku wa mwĩrĩ. Arĩa othe marĩ ICU nĩ ndamarahũra thĩ ĩno yothe ya Ngai. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ matũũra-inĩ matiganĩte, nĩ ndamarahũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. The mighty name of Jesus. Rĩrĩa tũrahoya nĩ harĩ ũndũ wa magegania ũrekĩka. Mahoya maitũ matithiraga ĩndĩ mathiaga o ta mwaki ũrĩ kĩgongona-inĩ mbere ya Ngai. Ũratũũra ũrũĩrĩirie athuri a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra ũrũĩrĩirie atumia a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra ũrũĩrĩirie anake a kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ, tũũra ũrũĩrĩire airĩtu a kĩgongona gĩkĩ. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa ciana cia tũhĩĩ, ciana cia tũirĩtu, ũrotũũra ũmarũĩrĩire. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church na ĩrĩa ĩ rungu rwa Bishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wetano. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtiĩ maconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtiĩ gũconorithia wĩra waku, tũtiĩ gũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ wa ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitane hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo, tũkĩmũhoya twĩtĩkĩtie na ma na roho. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũthaitha tu, twagũthaitha tu rĩba Rabashekaramayande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo twamaharagania rĩu na mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tukĩmũgooca. Atĩ rĩu nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita ũrĩa wĩtagwo atĩ ngumo na ũgacira ũcokerera. Nake Bishop John Gĩthĩrĩ atũihũrĩre kiugo gĩtheru kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenya rĩrĩa igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie Jesu witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesu witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite. Athamaki maigue. Arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Yahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twaragia ũhoro wayo ya gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aedomu thikĩrĩriai na mũigue ũũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, menyereirwo nĩ Ngai, ndeithĩtio nĩ Ngai na ndindĩtio nĩ Ngai. Ngakorwo nduĩte matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Jesu witũ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Wĩ hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na nĩ wĩkaga maũndũ manene ma kwĩgocithia na ma gwĩtĩithia Ngai. Ambanĩrĩria na ithuĩ ũtungata ũyũ Mwathani nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndatheria kĩrĩndĩ gĩkĩ meciria-inĩ mao na ngoro-inĩ ciao na mĩĩrĩ-inĩ yao na thakame theru ya gatũrũme. Ndamaneana moko-inĩ maku Mwathani ngĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus TV. Ndahitha igongona ici cierĩ thakame-inĩ theru ya gatũrũme na ngetĩkia wĩ Ngai ũtoranagĩria wĩra wake, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra wĩra wake, wĩ Ngai ũtwaranaga na andũ ake. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gĩcunjĩ kĩho kĩna Tũgateithũrana o nginya mũthia, tũrawe mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ. Angĩ moragia ũhoro umaga nakũ, nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ, na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthaku, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũgũragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera, no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio nja ĩno mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikũmĩre. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, ona nĩ arĩ ũhoti mũnene. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, na Theophilus TV noyo Theophilus Church, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciũria nyingĩ nĩ irorio ciĩgiĩ Theophilus ĩno, Theophilus ĩno, Theophilus ĩno, na Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio gwĩka ũrĩa ekwenda, na gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio kũgera njĩra ĩrĩa angĩenda kũgera, na Ngai no mwĩhokeku. No moimĩrĩra maũndũ marĩ o kuo, Na kĩambĩrĩria o gĩothe nĩ kĩrĩ kĩrĩkĩrĩro. Ũguo wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na gũtirĩ mũndũ ũtacaragia njĩra yake ya ũrĩa angĩteithĩka. Ti ithuothe tũroragia andũ muoyo-inĩ, o mũndũ o mũndũ arĩ mwĩto wake. Ngai witũ akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16 na nĩ tũrathomire maũndũ maigana ũna na tũraranĩria nawe na tũrona ũhoro wa ũrĩa kĩgongona kĩoiga, na tũraria ũhoro wa maũndũ ma spiritual death, spiritual death. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ mũigua tha. Na nĩ ngĩkoretwo na maũndũ maingĩ, na ngakorwo ndĩhokete Ngai mũno, na nduĩte matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mbara no nyingĩ, na ciambagĩrĩria kĩhumo-inĩ gĩaku, ciambagĩrĩria kũrĩa ũraruta wĩra-inĩ, ciambagĩrĩria kũrĩ arĩa mwĩtanĩtio nao, no matua nĩ ma mũndũ. Matua nĩ ma Ngai. Na tũraririe ũhoro wa kĩgongona nĩkĩo iga. Tũroiga kĩgongona kĩngĩaria. Kĩgongona kĩngiuga. Kĩgongona kĩngĩkwarĩrĩria. Gũtirĩ njĩra ũtangĩgerera. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũraririe ũhoro wa spiritual death na tũrona tũciarĩirwo mehia-inĩ, tũkũrĩire mehia-inĩ, tũciarĩirwo waganu-inĩ. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũgerete thĩinĩ wamo, maingĩ na maingĩ nĩ maratũma andũ ma fail maũndũ-inĩ matiganĩte. Na ngĩciria ona ũmũthĩ ũhoro wa spiritual death, Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kũrĩa ndatinda kũrĩa Njetha-inĩ, na arĩa tũkĩarĩtie nao maroke rũciũ maroke tene, tondũ rũciũ nĩ ngoimaga tene hanini. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kũbutha. Ũhoro wa kũbutha. Maandĩko marĩtie atĩa ũhoro wa kũbutha? Mũmera o wothe ũhandagwo ndũmeraga ũtambĩte gũkua biũ na ũkabutha. Ũgacoka ũkariũka na ũkarirũka. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Ta wĩcirie ũhoro wa gĩkuũ. Tũkuaga tũgathikwo nĩgetha tũriũkĩre iriũkĩro-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene kana iriũkĩro-inĩ rĩa cira. Bwana asifiwe sana. Na iriũkĩro-inĩ rĩa cira, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, iriũkĩro-inĩ rĩa cira nĩ rĩgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno rĩkuanĩtie na rĩtitikatanĩtie. Na ndĩreciria nĩ horirie ndihoretie. Bwana asifiwe sana. Na cira ũgĩcirwo, o mũndũ o mũndũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa megũkorwo mamumĩte thutha. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mũndũ ehokete. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mũndũ etĩkĩtie. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mekũbuata mũndũ. Mbeũ ũhandĩte njega nĩ ĩgũkuma thutha. Mbeũ ũhandĩte njũru nĩ ĩgũkuma thutha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Ũgĩciria ũhoro wa spiritual death, nĩgetha tũcoke tũke tũnyitithanie na premature death, nĩ ũgũkora mbeũ ĩno ĩkuĩte no ĩriũke, mbeũ ĩno ĩthirĩte no ĩriũke, tondũ no ĩgĩe na kĩmera hĩndĩ ĩngĩ, no ĩgĩe na kĩmera hĩndĩ ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo kĩrĩa gĩkuĩte ona kĩrĩa kĩhandagwo gĩtimeraga gĩtambĩte gũkua. Ũguo na kĩrĩa gĩkuĩte kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo igũrũ rĩa kĩrĩa gĩkuĩte kũriũka. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũngĩciria ũhoro wa mũrimũ ũrĩa ũragaga na mũrimũ ũrĩa ũninaga, ũngĩciria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩninaga na ĩrĩa yũragaga, kaingĩ na kaingĩ nĩ mĩrimũ tũngĩhota kuma thĩinĩ wayo. No nĩ twĩragwo mũrimũ ũcio ndũhonagwo, mũrimũ ũcio nĩ wa kũnina, mũrimũ ũcio nĩ wa kũraga. Ndĩrenda gũkũacua ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gũtirĩ mũrimũ ũtangiuma thĩinĩ waguo. Gũtirĩ kĩronda ũtangiuma thĩinĩ wakĩo. Gũtirĩ ruo ũtangiuma thĩinĩ waruo. Gũtirĩ mwĩhoko ũtangĩgĩa naguo wa ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩa na mwĩhoko na ndũkae kũrwo nĩ hinya, na ndũkae kwaga thayũ, na ndũkae kwaga gĩkeno ũhonokio-inĩ waku. Tiga kũmakio nĩ maũndũ marĩa moragirie guka wanyu. Tiga kũmakio nĩ maũndũ marĩa moragirie aciari aku. Atĩ wone no mo megũkũraga, no ume ũndũ-inĩ ũcio. No wĩmunye ũndũ-inĩ ũcio. Na kĩgongona kĩngĩaria kĩrathimo, wĩ mũrathime. Kĩgongona kĩngĩaria kĩrathimo, wĩ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ngwenda ũmenye gĩkuũ kĩrĩa andũ a Ngai makuĩte no mahote kũriũka. Gĩkuũ gĩa kĩroho kĩrĩa tũkuĩte Ngai nĩ egũtũriũkia ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Gĩkuũ gĩa kĩroho kĩrĩa kĩninĩte ũthuri na ũtumia na wanake na ũirĩtu, gĩkuũ kĩu no ũhote kuma thĩinĩ wakĩo na ũgĩe na hinya mũingĩ na ũgĩe na hinya kũna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ tũraririe tũragweta ũhoro wa ithima cia maĩ. Ngoro yaku ĩtherũkaga maĩ mahana atĩa? Yumaga maĩ matariĩ atĩa? Ngoro yaku yumaga maũndũ matariĩ atĩa? Ngoro yaku yumaga maũndũ mahana atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Meciria-inĩ maku matherũkaga maũndũ mahana atĩa? Ta rora rĩtwa rĩu wĩtagwo, ũrore maũndũ marĩa rĩkaga. Rĩtwa rĩu ũtuĩtwo na rĩtwa rĩu wĩtuĩtwo nĩ aciari aku, ũtuĩrie rũgano wa rĩtwa rĩu. Nĩ ũkuuma ũndũ-inĩ ũcio wekĩtwo nĩ rĩtwa rĩu maũndũ makuo ma gũthira, nĩ ũkũhota kwĩruta ũndũ-inĩ ũcio nĩgetha wĩtagwo mũrathime. Ngai witũ nĩ Ngai. Rĩtwa rĩu wĩtagwo rĩkĩte maũndũ ma gũthira, rĩkĩte maũndũ ma ungumania, rĩkĩte maũndũ matarĩ ma kũgocithia Ngai. Rĩtwa rĩu ta tuĩria mwene rĩo, kĩhumo kĩa rĩo rĩatariĩ atĩa. Na kana ona akorwo e muoyo rĩ, ta wĩringithanie nake, akũhe rũgano njĩra ĩrĩa agereire, ũrore kana noyo ũgereire. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo spiritual death, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndĩrenda gũkũ assure ũmũthĩ no ume thĩinĩ wayo. Ndũgatũre hau wĩnyitĩrĩire atĩ gwitũ twĩkaga tũgeraga, aca, rekia rũrĩra rũu. Nĩ twarĩtie na andũ aingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ na thimũ. Na angĩ magakĩaria ciugo njega mũno na angĩ ciugo nditũ mũno. Na ngera Ngai nĩ thengiũ. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩrire mũthuri ũmwe. Thĩ ĩno ya Ngai, andũ nĩ moĩ gwĩtua ega rĩrĩa mũndũ ena thĩna. Gũtirĩ kĩndũ kĩũĩ gwĩtua kĩega ta mũndũ. Okorwo ndũrĩ wamenya. Nyamũ ya gĩthaka ndĩtuaga, no mũndũ nĩ etuaga mwega. No ihinda nĩ rĩkinyaga mũndũ ũcio arĩa rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ ahũna akagarũrũka agaikara ũrĩa arĩ ewe original. Bwana asifiwe sana. Ũguo maũndũ macio maku ũrona ũhana ũguo ũhana, ũguo nĩguo ũtariĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho ũyũ ũrakuma thutha tiga kũwĩtĩkia. Roho ũrĩa wonete wĩ kwanyu mũciĩ tiga kũwĩtĩkia. Maũndũ marĩa wonete me kĩhumo-inĩ gĩaku tiga kũmetĩkia, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Nĩmo maratũma tũkue kĩroho. Kuga gwitũ gwĩkagwo, gwitũ twĩkaga, mũrimũ wa bamĩrĩ. Baba ndendaga tũthiĩ kanitha, guka ndendaga tũthiĩ kanitha. Tondũ kĩroho andũ nĩ makuĩte. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Thayũ na gĩkeno irogĩa igũrũ rĩaku. Ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Haya, he ciũria njũrĩtio cigana ũna nĩ andũ. Na nĩ ngwenda gũcicokia. Mami witũ na baba witũ nĩo maheanire kanitha mũna, mũgũnda wa kanitha mũna. Na kanitha ũgĩakwo, no kuma kanitha wakwo, baba na mami magĩtigana, gũkĩambĩrĩria kũgĩa ndigano mũciĩ, ona niĩ ndĩ mũtige nĩ mũthuri, my sister, my brother, tũkoria atĩrĩrĩ, kaĩ kĩgongona gĩkĩ gĩtaragia? Spiritual death ĩno yonekire gwitũ twahanda kĩgongona rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Haya, mũtungatĩri wĩ mwega? Ĩĩ nĩ kwega mũno, ndageithĩka. Ithuĩ tũrĩ ciana, niĩ ndĩ mwana wa mũtungatĩri na tũciarĩtwo tũrĩ ana. No baba nĩ akuire na mami nĩ akuire. Na gwitũ mũciĩ gũtirĩ mũndũ woire kĩheo kĩa baba kana kĩa mami. Na baba nĩ etigĩrĩte Ngai. Na mami arĩ mũthaithi Ngai. Nĩ kĩroho mũciĩ wa baba wakuire. Tondũ ithuothe twĩ mĩrebi, nĩguo andĩkĩte? Ithuothe twĩ mĩrebi. Bwana asifiwe sana. Anjĩrire ithuĩ tũtwaranaga na disco kũrĩa irathiĩ na mĩgithi kũrĩa ĩrathiĩ. No baba witũ arĩ mũhoi Ngai, mami witũ arĩ mũhoi Ngai, na nĩ mathire. Ciana citũ hatirĩ ũtũkĩtie gukawe kana cũwe. Tũroranagia mũthenya ũngĩ nĩ atĩa gwathire, ariũ na arĩ ithe witũ. Ciũria nĩ njega tondũ mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya, na mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Kĩũria kĩngĩ kĩa mũico kĩngenirie mũno, na ngwĩciria no mũragĩcinyita andũ a Ngai, tondũ no mũkũndeithia gũgĩcokia, ndiũĩ kana gĩ thimũ-inĩ ĩno. Gĩkĩ nĩ mũndũ ũririe na njĩra abuataga Facebook-inĩ mũno. Arĩ itũra rĩa Kilifi. Anjĩra atĩrĩrĩ, gwitũ ithuothe tũrĩ ahunjia na tũciarĩtwo mũciĩ wa anake atano na airĩtu atatũ, ũguo tũrĩ ciana inyanya, no ithuothe tũrĩ ahunjia. No mami witũ ndarĩ mũhunjia na baba witũ ndarĩ mũhunjia, no ithuĩ nĩ tũhetwo kĩheo kĩu gĩa ũtungatĩri. Na twĩ makanitha-inĩ tofauti, no tũtiaranagĩria. Tũtiaranagĩria mũndũ na ona gũtirĩ wendaga kuona ũrĩa ũngĩ. Mami witũ nĩwe ũtũragia, ĩ Ngai ũcio wanyu rĩ, wa rũthũro rĩ, Bwana asifiwe sana. Mũkahonoka rĩ? Na nĩ ahunjia anene, anjĩrire nĩ makanitha mena makanitha we. Mm. Hĩ. Matiaranagĩria kwao. No othe kwao nĩ marĩ kĩheo kĩu gĩa ũtungata. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kanitha ambĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ta njĩrai hau rĩu naho kana ĩyo nĩ spiritual death. Ta reke ngwĩre, ruo rũtiguanagĩrwo na nyũmba na nyũmba itirĩmanagĩra nĩguo mũgĩkũyũ oigire na ndiũĩ oigaga ũguo nĩkĩ. Ndiũĩ nĩkĩ onete akiuga nyũmba na nyũmba itirimanagĩra. Tafakari hayo. Ta njokeriai mũnjĩre atĩrĩrĩ, kana ĩno nĩ spiritual death? Inyuothe mũrĩ atungatĩri? Yanjĩrire ĩĩ. Othe nĩ anana kwao, na nĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, na aciari ao meho no matiaranagĩria wenyewe kwa wenyewe. Kana ĩyo nĩ spiritual death? Na nginya ciana ciao nĩ maci usiende kwa akina nani, usiende kwa auntie, usiende kwa uncle, usiende. Na ũngĩona mwana ambĩrĩria gũkanio gũka gwaku ũkamenya rũthũro nĩ rwagĩa. Na ũkamenya mbara nĩ yahandwo. Na niĩ nĩ ihandĩtwo kũndũ kũmwe na kũmwe ngĩyonagĩra. Ũkonaga tarĩ o itherũ. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũngĩ hatiagaga compliments cia mĩthemba ĩtiganĩte. Good morning, Archbishop. My name is Bela Bela Bla Bla Bla. Nĩ ngeretie mũno gũgũkinyĩra no nduoete thimũ. Ndũkamake thimũ yaku no nguoya. Bwana asifiwe sana. Mami witũ nĩ akuire na arĩ mũtungatĩri na indo ciake cia ũtungatĩri nĩ niĩ anengerire na ndathikĩrĩria thĩinĩ wakwa niĩ ndirĩ call ĩyo ya kũhunjia no ndirĩ ũndũ njĩkaga mũru na ndirĩ ũndũ thiaga o kanitha kama kawaida. No atĩ nguo iria ahunjagia nacio, uniform ĩrĩa ahunjagia nayo, tũraria ũhoro wa spiritual death, nguo ĩrĩa mamu wao ahunjagia nayo, kanjũ, kora iria ekĩraga, mathaga marĩa ehumbaga e kĩgongona-inĩ, nĩwe watigĩirwo nĩ mamu wao, na Bibilia ĩrĩa akuaga nĩyo atigĩirwo, no ndarĩ mũrigo. Na ũrĩa wĩ mũrigo kwao mũciĩ, mamu wao ndendaga kũmuona, ndamũnengerire mathaga maya, na ũcio atĩ nĩwe ũngĩhunjia ta mami wao, kĩu rĩu nakĩo nĩ kĩ? Ndarigwo atĩ kaĩ andũ mena maũndũ, andũ a Ngai, ndigwĩci, ndirecirĩtie ũguo. Ũguo kwĩna mathĩna mekuo andũ matararia. Ũrĩa ũhunjagia ta nyina, nyina ndendaga kũmuona na ndendaga kũmũigua. Na tiwe watigĩirwo mathaga ma nyina. Hey. Bwana asifiwe sana. Ndĩronaga arĩ ũndũ mũnyinyi kana arĩ ũndũ mũhũthũ, no kũringana na mĩario yanyu na ciũria cianyu, ndĩrakora nĩ ũndũ mwarie mũno. Na andũ nĩ mekaga wega nĩ kũria ciũria, na niĩ Ngai akandeithagia na akahe ũgĩ ngahota gũcicokia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. We hena kĩũria wĩnakĩo? We wĩ ũhoro-inĩ ũtanakĩnjũria kĩũria ũmũthĩ kĩa ũhoro wĩgiĩ spiritual death. Na ndakwĩrire ti niĩ ndoimire na rĩciria rĩrĩ, nĩ ndungata ĩmwe ya Ngai yahũthĩrirwo nĩ Ngai. Niĩ ndokĩte na ũhoro wa premature death. Akĩnjĩra mũrũ wa ithe witũ ndarũthĩrĩria nĩ ndĩrona ona nĩ tũbatiĩ kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa spiritual death ĩrĩa andũ marakua. Na ĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno ĩtitikanĩtie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno mũno ĩtitikanĩtie. Oo harĩ message ĩngĩ ya tiga nyone kana nĩ ngũmĩona, nĩ ndĩci highlight aga. Ĩyo nĩ ngũmĩcirĩtie na ngoiga tũmĩ discuss. Aya rĩ, moigĩte andũ ao erĩ nĩ a kanitha ũmwe na mathiĩte magathomera ũtungatĩri thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũmwe. Na magakĩamũrwo na magakorwo nĩ marakĩruta wĩra. No nĩ hagĩire thĩna, nĩ hagĩire thĩna gatagatĩ-inĩ kao erĩ. Tondũ hatikĩrĩ ũkĩrĩ mwana, hatirĩ ũkĩrĩ mũtumia, na no ndungata cia Ngai, na nĩ wega. Rĩu ĩkũragia atĩrĩrĩ, andũ aya mangĩkua tondũ nginya nĩ makũrire rĩu-rĩ, ũtungata wao ũkũrĩra thĩ? Ũtungata wao ũkũrĩra thĩ? Ĩyo nĩ spiritual death. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwĩkaga wega mũno nĩ kũria ciũria tondũ no mũnjũhĩgagia na mũgatũma ona niĩ nyingĩre mũno maũndũ-inĩ. Tondũ nĩ twĩtĩaga nao tondũ nĩ aitũ. No rĩrĩ, nĩ tũroraga tũkona hatirĩ future. Rĩrĩa magakua mathenge-rĩ, ĩyo nĩ spiritual death. Andũ acio nĩ, ũtungata ũcio nĩ wathira wa nyũmba ya mami. Mwathani arogocwo. Icio nĩ ciũria iria ikoretwo ikĩgia andũ, na ti niĩ ndĩna ũgĩ mũingĩ mũno wa gũcicokia, na ti niĩ ndĩna ũmenyo ũrĩa wagĩrĩire wa gũcicokia kĩũria gĩothe ũrĩtie, no nĩ nyitĩte. Naguo ũngĩigua ũndũ, na wone na ũmenye na ũtaũkwo, Nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, Ngai akaheana ũũgĩ na ũtaũku nĩgetha ithuothe kila mũndũ akaiganĩra. Bwana asifiwe sana. Andũ aya othe nĩ ndĩmahete appointment, o mũndũ na ihinda rĩake rĩake rĩake, na ndũkanjerithĩrie na mathaa. Waigua ndakwĩra nĩ thaa inya, nĩ thaa inya. Ndakwĩra nĩ thaa ithano, nĩ thaa ithano, tondũ ũkũhĩngĩca mũndũ ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Ti itherũ ũndũ ũyũ warĩ Ngai-inĩ tondũ kwĩna maũndũ andũ maragerera thĩinĩ wamo no matirahota kwaria. Matirahota kwaria. Kwĩna maũndũ andũ marekania na maũndũ andũ marona mena ruo, angĩ mena ciũria mareyũria, no mũndũ akarigwo nĩ na itherero ĩ kana nĩ na rũrũ. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa spiritual death, ngwĩrire kĩrĩa ũhandaga gĩtimeraga gĩtambĩte gũkua, na gĩtambĩte kuona ũhoro ũcio wa kuora kana ũhoro wa kũbutha. Ngwĩrire gũtirĩ gĩkuũ gĩa kĩroho gĩtangĩriũkwo. Na gũtirĩ handũ tũtangĩhota kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa ũndũ o na ũrĩkũ. Na nĩ thekire o hau gacagaca-inĩ ĩyo nĩ mũndũ nake tũkĩmitire nake kũrĩa njatha-inĩ. Akĩnjĩra o nao no maheanĩte mũgũnda wa kanitha. No rĩu thĩna, mũgũnda ũcio wao wa kanitha maheanire, baba wao na mamu wao rĩ, Baba wao nĩwe wendaga gũkorwo e chairman, baba wao, baba wao nĩwe wendaga gũkorwo e chairman, mamu wao e chairlady wa kanitha. No nĩ mũgũnda maheanire. Na maumwo itĩ icio rĩ, tondũ anjĩrire kiugo kĩega, my parents matirĩ na qualities cia kũrĩithia kana gũtungata Ngai, no nĩ atana na nĩ aheani. Na nĩ wamenya ũcio no ũtungata. Mbara ĩkiuma to mũthuri akiuga angĩkorwo nĩ mũtikũhe chairman nĩ ndĩhingaga kanitha wakwa na news hĩ Bwana asifiwe sana na ti kaba mũkĩhe mũthuri wakwa mũkĩnyume niĩ gĩtĩ gĩa chairlady nĩguo mamu wao oigire. Tũheane mũgũnda tũcoke tũkorwo tũtirĩ handũ tũgũkorwo twĩ wabici wa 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 wa. Nĩ tũkenire mũno. Ngai no arehage kaũndũ ga kũngenia ĩ. Na njĩra marĩ oho, na nĩ akũrũ biũ rĩu no no wonaga kanitha ũcio nĩ ta watubire. No nĩ maheanĩte mũgũnda na makaruta certificate, I mean title deed. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũcio naguo no thĩna ũngĩ. Na rĩu naguo nĩ ruo rũngĩ. Ngai arotũteithia. Na Ngai arotũririkana maũndũ-inĩ mothe. Tokorwo nawe kwanyu no baba wanyu nĩ aheanĩte mũgũnda na arenda gũtuĩka caimani. Na tene mũtumia etagwo caimani wa atumia. Tũtioĩ nĩ chairlady. Atĩ niĩ ndĩrathurirwo caimani wa atumia. Tokorwo na mamu wanyu nĩathurĩtwo caimani wa atumia. Mwathani arogocwo. Ngai nĩatũteithie mũno na Ngai nĩatũhotanĩre mũno maũndũ-inĩ mothe. Na wega na ũtugi wa Ngai witũ ũikare hamwe na ithuĩ. Na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩtwarane hamwe na ithuĩ.